nyitio mbere ya mucirithania Alois Ndege igoti-ini ria Naikuru na mathomerwo thitango 10 iria ni hamwe na uici wa mbeca cia muigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 100 iria ciabatie guthomithia arutwo mabũrũri-inĩ macio meri. Mandago athitĩtwo hamwe na ekwirwo angĩ eri Joshua Lelei na Mesha Krono aria kuratuĩka ni manyitire itemi harĩ ngukumio ya mbeca icio cia gĩthomo. For the past. Diego, yes. He only learned about his prosecution and indictment on social media. Na tugithie na mbere, President William Ruto ni augite kuri na bata wa mogaruruku honge-ini iria iheanaga ngombo cia kimabũrũri niguo kuiganania mabũrũri ma Afrika na mabũrũri ma Rũraya. President Ruto augite Afrika ikoretwo ikihinyĩrĩrio na kuheo ngombo iri na marĩhi ma igũrũ ma njoherera hamwe na kuigwo itari-ini ria kundu ugwati gwa kuigithia. Mwangi wa Maina ari na riboti ino makiria. Akiaria hindi ya kigomano kia urumwe wa mabũrũri kigie wonjoria na uthii wa na mbere kia kugathĩrĩria Kenya ta gĩtuo kia wonjoria na uigithia gĩtarũ-inĩ kia Afrika, President William Ruto igite honge iria iheanaga ngombo cia kimabũrũri ikoretwo ikihinyĩrĩria Afrika na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na mabũrũri ma Rũraya. Gũkĩrĩ ũguo, President oigĩte kũrĩ na bata wa mogarũrũku nĩguo kũrehe ũiganania. We want a fairer system that doesn't mistreat other people. We want a fairer system that we pay whatever others are paying. And good people asking for a fairer system, saying that we want to pay the same interest others are paying, is not asking for too much. It is not breaking the system. President oigĩte mabũrũri maingĩ ma Afrika makoretwo magĩcukĩrwo atĩ matingĩhota gũkinyanĩria matanya mao ma kũrĩha mathirĩ, na nĩkĩo makoretwo makinyararwo metha-inĩ ya kĩmabũrũri gũtarĩ gĩtũmi tondũ tiguo kũrĩ. If one person is paying 8 times more than the other, isn't that person paying 8 times set up to fail from the beginning? In fact, it would be a miracle if you don't default. In fact, I think some people are asking themselves, why have these people not defaulted? And it is the same reason, for example, why those Moody's people, the credit rating agencies, were really pushing that, Kenya is in very serious situation. Until we told them, if you continue profiling us negatively, we will pay off this debt and see what you're going to do. President Ruto no anyũrũrĩtie mũtaratara wa honge cia kĩmabũrũri cia kũheana ngombo na kuorota Afrika ta kũndũ ũgwati gwa kũigithia na ũguo kũheana ngombo na marĩhi ma igũrũ ma njoherera, agĩkwo ĩno nĩyo njĩra njerũ ĩratũmĩrwo gũcokia Afrika matukũ-inĩ ma mũkoroni. I saw some of them about 2 weeks ago. They were trying to profile us, the credit rating agencies. I think they are the new tools of colonialism, if I may say. Because data speak a different language from the risk we are being profiled. President Ruto atĩtĩrithĩtie no nginya mabũrũri ma Afrika meheranĩrie mĩhĩnga ya wonjoria nĩguo kwagĩrithia ũigithia na ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi ni riboti ona tuthie kuria kaunti ya Garissa. Itu ria wagagu rithiete na mbere kugumira aikari kaunti-ini iyo ya Garissa kuria ndũrĩrĩ igĩrĩ cirokanĩrĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 6 gũkinyeria rĩu. Riboti cia ica ikuhĩ cirauga andũ makĩria nĩ moragĩtwo mathaa manini thutha wa arĩa marakuĩte hau kabere gũthikwo. Njũkanĩrĩro ici mwena wa Kunaso gũkĩrĩkana atĩ gavana wa kaunti iyo ya Garissa Nathif Jama erekeire gĩcigo-inĩ kĩu thutha wake kwĩhoya kuma mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa thirikari cia kaunti Eldoret.
Tugithie na mbere riu tuingire kaunti-ini ya Kiambu. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ana aria moragĩtwo itũũra-inĩ ria Gacugi Gatundu ya Rugongo wonanĩtie atĩ andũ aya marakuire thutha wa kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. Uthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika wonanĩtie ana aya arĩa nĩ Laban Mwathi, Peter Irũngũ, Patrick Ngũkũ na Ernest Mũigai makuire ikuũ ihanaine amu magũthirwo na kĩndũ kĩmwe ni kindu kimwe kiahũthĩkire kũmagũtha mũtwe. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩaharĩirie riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika nĩ kuo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa makuire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kiumia gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Gacugi Gatundu ya Rugongo wĩkĩirwo. Bamĩrĩ cia arĩa moragĩtwo na arata matindĩte metereire maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie ana aya makunirwo na kĩndũ gĩtumbu kĩongo. Thutha wa gwĩkwo postmortem we aumĩtwo na thutha tondũ aumĩtwo na thutha na aringĩtwo maita kadhaa, koguo ndaringĩtwo rita rĩmwe, koguo nĩ mamũgurarie mwena wake na akagũthwo ũru na matwe nĩ mekuona ngaracu cia mahĩndĩ. Peter araringirwo agũthĩtwo na haha thutha na mbere no cio aramũringire aramumĩte na mbere. Maugĩte ona gũtuĩka nĩ ruo rũingĩ ngoro-inĩ ciao kũrwo nĩ endwa ao nĩ maiganĩire na maumĩrĩra ma ũthuthuria marĩa monanĩtie atĩ kũna ikuũ cia endwa ao nĩ mũndũ ũracũngĩrĩirie. Cause ya death yake nĩ gũte thakame nyingĩ mũno na suffering from the scar agũthĩtwo gũtũ-inĩ haha na very sharp object ira penetrated some inches inside nĩ ĩratũmire ũhoro wake ũgĩthire ndarĩ handũ hangĩ agũthĩtwo. No resort yayoka nĩ yangenia tondũ nĩ kũrarĩ na ũbumi wa tĩ no rĩrathi ũrĩa rĩkĩiguaga yumaga karoti kanini ũguo mwena ũngĩ kacũge ikaripũka. Mwĩkũĩro wa njũragano ĩno Dominic Ngigĩ abingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi kũrĩa egũikara kwa ihinda rĩa thikũ 14. Ũthuthuria makĩria ũgĩtabanio kũringana na itua rĩa igoti, aikari makiuga maroĩ Ngigĩ ta mwanake mũboreri. Na mwanake ũcio nĩonekaga nĩtacokire akĩingĩra thĩinĩ wa depression nĩ tondũ hihi ũrĩa eciragia mũtũrĩre-inĩ wake kũngĩikara rĩ matarajio make nĩ maregire gũkinyanĩra, na koguo tũmuoye mũndũ mũhoreri na ũngĩmũgeithia ndatumũkaga kiugo gũkwĩra nĩ wega nĩ mũtwe ainagia. Ona gũkĩrĩ ũguo ũrĩa ũrabonokeire gĩkuũ ciarĩra ugĩte ũtukũ ũcio nĩ magĩire na mĩario na mwĩkũĩro na thutha wa kwaga ciringi 10 ta ũrĩa endaga akĩmũringa bakuve na gũtũ nginya agĩte gĩtaranio. Niseme ni konge step ya pili, mimi huyo nilikongwa jinsi mnavyoniona, nilikongwa nikapoteza fahamu, singeweza kupiga nduru wala kuongea, nilipakia na sunguka kama mlevi, nikapoteza kule nilikuwa naelekea, si kule niendelea kuelekea, nilianza kurudi na nyuma, ndio wenzangu nao wakawa wanatokea na chini, wakaja wakanikuta wakaniuliza ni nini. Aikari na andũ a bamĩrĩ rĩu marenda thirikari gũtabania ũthuthuria baranginyo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩa andũ ao na kĩboto kĩthingatio. Twakenera Ngai tondũ twamenya kĩhoto atĩ nĩ mũndũ mararutire wĩra ũcio na kanyamũ kau kamwe. Ithuĩ twĩta family nĩ tũrehoya thirikari matengerie cira ũyũ, nĩ tũraranĩria nao nĩgetha tuone kĩhoto kĩa mama witũ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Masi nĩ riboti ona tũgũikara o kũu Kiambu Gatundu ĩyo ya Rugongo. Ambunge na atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Kiambu maiguanĩire gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria thirikari kũhukia ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi ũrĩa ũgũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ kanitha wa AIPCA thukuru-inĩ wa Kairi Gatundu ya Rugongo, andũ ethĩ morĩtio mahũthĩre iheo ciao kwĩyaka handũ ha gwĩthũkangia na maũndũ mataramaguna. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Lucy wa Mũcoki.
Kigamano-inĩ kĩa andũ ethĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kairiga Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo atongoria aya a ndini na ũteti moete mweke wa gũtara andũ ethĩ na makĩria kũhanda mũrũgamo wao bara-inĩ ya kũhũrana na njohi hamwe na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ. Tũgũkĩte kwaria na mbeũ njĩthĩ. Conference ĩno nĩ ya thikũ 4. Tũgũkĩte kwaria mathĩna marĩa makoretwo magiface, social issues na economic, nĩguo tũmenye ũrĩa tũkũnyitanĩra nao nĩguo makona maisha mega na ũthii wa nambere wa maisha mao. Maugĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ amwe yao gũtiga cukuru, wagi wa mawĩra, ũkĩa na mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũgomeire ta ũnyui wa ndawa cia kũrebia, kũgĩa nda kwa airĩtu, ona hihi kũyananga kwa mbeũ njĩthĩ, nĩkĩo me gũkũ nĩgetha tũmathomithie, tũmetheire andũ arĩa mekũmarĩria na ona kanitha ũkanyitĩra na njĩra nene mũno, na ithuĩ thirikari twĩ gũkũ tũkanyitanĩra tondũ twĩna bata na generation ya rũciũ. Atongoria a ndini morĩtio kwarĩra mĩtaratara ya kũgomania andũ ethĩ na kũmaragĩria mahinda kwa mahinda nĩguo kũmahatũra kuma ũgwati-inĩ wa ũkombo ũyũ. Gwĩra kũrĩ Ministry of Education ona thirikari itũ na Ministry of Youth Affairs matigagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingwo magakoragwo ciana iratwarwo counseling, tondũ counseling ĩrĩa mekagwo thukuru no ĩkorwo ĩtarĩ njiganu, nĩgetha makarĩrio nĩ andũ mĩikarĩre megũikara na gũkũ nja, tondũ rĩrĩa marĩkia thukuru nĩguo maingĩra maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Nĩ kĩgomano gĩkenereirwo nĩ andũ ethĩ arĩa morĩtie thirikari nayo inyite itemi kũmahingũrĩra gacĩra ga kuona mawĩra. Muoroto witũ wa conference ĩno nĩ atĩ youth arĩa tũrathomithio tũkorwo twĩ generation ya atongoria anene a ihinda rĩu rĩgũka. Ũguo nĩ tũrĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩkĩ, tondũ nĩ kĩratũthomithia kana nĩ kĩratũtara, matũbangĩire matũnache. They are able to nurture us nĩguo tũtuĩke airĩtu na anake ega a rũciũ rwitũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki. Thank Lucy wa Mũchoki nĩ riboti yo, na riboti yo ya kuma Gatũndũ Kiambu nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo ma thaa ici thaa 10 no ngiumagara ndĩragũtiga moko-inĩ ma Nyambura wa Kabwe na DJ Smiles tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro. Ũmũthĩ marakũngũĩra mĩaka 4 kuma rĩrĩa John Dimathio ahurũkire na magĩkũngũĩra ũini wake. Ũmũthĩ tũraterebwo nĩ mũrũ wa nyina na John Dimathio etagwo Evans Dimathio. Ũguo nĩ rwĩmbo tu ngatho cia mwanya. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Imagine atĩrĩ wĩna mbeca nini ta ciringi 200, ciringi 200 no ũbute landlord wĩra. O mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na boma yangu. Wĩnyitĩre nyũmba yaku ũmũthĩ, ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba. Wĩyandĩkithie na kũhũra *832# kana ũcerere www.bomayangu.co.ke ucoke wekere ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Ndũkahĩtũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Kama biz iko down na unahitaji ka top up, endeleza biz na boost ya biashara upate up to 400k instantly ya kulipa hata ukiwa na insufficient funds kwa till yako. Kwanza bonyeza *234#, bonyeza M-Pesa business till, ingiza store namba yako, alafu bonyeza boost ya biashara, bonyeza join now. Kwa terms and conditions utabonyeza accept, utaingiza operator ID na operator pin zako, bonyeza accept, utaona overdraft limit yako. Hizo sasa ndio pesa zako za kutumia. Bonyeza transact kuzitumia. Na ni hivyo tu, boost ya biashara iko hapa kuendeleza biashara yako.
Bonyeza *234# to get started. Boost ya Biashara service is only eligible to lipa na M-Pesa Business Deal merchants. Terms and conditions apply. Shamba ni title. Nayo kabuni iretongoretie hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens. Project irenda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. O hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utucerero iru tauni BD House, 3rd floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Please, ndaguthaitha tata reke tuthie tu. Nego ndiri na Prita kowe wika. Niki uguconokaga ukira mamu wanyu uhoro wa honeymoon? Niki ukuroraga? Acio ni matuikite muthuri na mutumia. Mahira, ona ihenya uri ogwitikira uhoro wa mori uri. Hegukorwo hari hega muno hariwe. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ngondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300. Ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Para.